ndenda gwita mundu wothe especially wi Kiambu county, mundu wothe wi Mount Kenya, mundu wothe mu Kenya urathikiriria, ndenda kwari uhoro wa Thika tondu Thika no nini muno thiini wa voter registration, no tondu nio mathurire na gitio kinene muno, ndenda kuga atiri ndagiko we mundu wa Thika nene urathikiriria, wi mundu wa Kiambu nene urathikiriria, muthi twagutinda Thika tugika kindu gitagwo awareness ya voter registration, ndungitinda ukiuga ni urathura andu kana ni ukweheria andu na nduri na muro, nduri na tool ire gituma weherie mundu, agiko ni ukwenda gugathura MCA mwega, member wa parliament mwega, governor mwega, senator mwega, president mwega, woman rep mwega, please igira hau na woe kibande agikorwo nduri, woe kura agikorwo nduri, aciari muthikiririe, ni inyue muramenya ciana cianyu hari irarekirie cukuru na itioete kibande, ibande ni hingurire ndi mwe ciana cio ibande, please ariria ciana cianyu cioe kura, undu uria gutuma youth magie mawira, uria gutuma youth macenjie muturire wao, no makorirwo na kura niguo maria makaoneka he undu mareka, no utore waragia na kuria na nduri kura, uguo nitakuga nitagutinda ukiuga ng'ombe irie na nduri na muro kana nduri na handu ungeirithia, ni wega wiharirie ugie na muro niguo uhote waria miario yaku igakorwo ina kindu kingimenyitirira ati ungiuga ni ukuruta mundu kana ni ugacagura mundu wina muro wa kuruta wira ucio. Uguo o ringi reke njuge andu a Kiambu tafadhali, ona watira ukiuga ni ugucagura Jago governor waku na nduri na kura gutiri undu ureka, kana no ugutuika governor kana no ugutuika president, andu acio no muhaka magacagurwo ni andu aria magakorwo mena kura ciao. Koguo ndiroria andu aria youth aria matoete kura moe, ongoro ni urahikire, ongoro ni urathameire guku, muthie moe kura cianyu. Na ndirariria o andu a Gatundu oiki, ndirariria bururi wothe ati mahinda ni makinyu, andu maririkane ati kura nio thauti yaku. Hau ni murona uria turathie bururi wothe kuri andu marathiuruka makihoyaga kura. Ungikorwo ni urenda ugathura mundu, ndiramuria mwitikire na gitio kinene muno, mwitikire guthie kuoya kura. Wita youth tutirenda mundu uguka gutuhuthira ati mundu wa kugurira anake njohi, wa kumahe ati ta ciringi 100 rimwe makambia kuinwa ati kana kumahe t-shirt. Turenda mundu ungiteithia andu, ateithia andu nduroneka, mundu ungiturimira mabarata mayo uguo atwikirire maramu, mundu ungiteithia ayuthi kuona indo ta Uwezo Fund, mundu ungiteithia abandi ikundi cia youth ta cia urimi uguo makaheo mbia magekuria urimi ta wa